tariki 18 mweri-ini wa mugwanja mwaka wa 2025 ngihoka ati muthenya waku ni uthite na mbere na gutamburuka otoria ugutanyite ruci handa thaa mugwanja ndiha niguo ngorungi kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria mubunge wa Naivasha Jane Kiharani akinyitio igoti-ini thutha wake guikio ngono muthenya wa ira gwake mucii mwena wa Naivasha. Kihara arathitangirwo uguthoga thayu thutha wake kuga nioi aria mathukangirie kundu gutiganite mwena ucio wa Naivasha hindi ya mirurungano ya Sabasaba marehetwo ni thirikari. Riu tuguthie imwe kwa imwe nginyagia igoti-ini ria Milimani niguo tukorwo tukigwa uria kurathie na mbere. Today, the answer is yes, and the reason is Section 7 of Schedule 6 of the Constitution. To that extent, Section 94 of the Penal Code, which was enacted in 1980 and which provides for the offense described in the charge sheet, then is still applicable today. And then there's another fundamental argument, again in its element, that one, you are at the same pedestal with the Parliament by dint of Article 10, that's correct. But that Parliament has been negligent, and that because of their negligence, don't be negligent, help them out. Interestingly, the suspect is a member of Parliament. It's very interesting. So that the suspect was negligent, leading to charges against her. But that is by the wayside. Now, Article 2, which Senior Counsel refers to, and I'll refer the court to Article 2, I think sub-article 2 of Article 2, let me just look at it. And it says, no person may claim or exercise state authority except as authorized under this Constitution. You have no powers to make law. You have no powers to repeal laws. You have no powers to amend laws. That power belongs to Parliament. That Parliament which is inept and or negligent, in the words of the defense, is the only authority under this Constitution to make, amend, or repeal laws. And related to that, therefore, is that as long as that law has not been repealed, it remains part of the law of Kenya. And if that argument is correct, and I believe it is correct, then the argument about Article 50, sub-article 2N, which is a very easy one to answer as we go on, that every accused person has a right not to be tried for an offense in respect of an act or omission, N, not to be convicted for an act or omission that at the time it was committed or omitted was not an offense in Kenya. This offense is an offense in Kenya since 1980. So until it is repealed, this court and the Office of the Director of Public Prosecutions has an obligation to enforce the law. There were very many fundamental issues of the Constitution. That's why I've taken some time on it. Then there is the question about Article 52B, which I'll marry with what I've just said about 52N. I have tried to persuade other benches of the judiciary, and I will try to persuade you today, that there was a deliberate intention to separate Article 49 and Article 50 of the Constitution. This is what I teach my law students at the Kenya School of Law in my guest lectures. That it was deliberate to separate the rights of an arrested person vis-a-vis the rights of an accused person from a commonsensical look of the Constitution. So that when Senior Counsel started giving his opening speech, he says, no, I should not call her accused, let me call her suspect for now. And which I agree with, that we are dealing with a suspect, not an accused person. Then that, if I persuade you, takes you outside Article 50 of the Constitution, which is the rights of an accused person. So that, in other words, we are saying the rights under Article 50 are triggered upon the taking of plea. That argument may not be correct, but we are trying to persuade you that it is correct. And I hope we are right, because it is this court that makes that determination.
So then we have dealt with Article 52, Article 52B and 2N. We agree with our colleagues on the application of Article 25, that it cannot be limited by all means. But having spoken about the limitation of rights, as my learned colleague today again in his element I pointed out, there is the possibility of limitation of rights outside Article 25 by dint of Article 24 of the Constitution, that it permits the limitation. Ucio ni shira uriogomeire mubunge wa kuria mwena wa Naivasha Jane Kiharara no tuguthie na mbere na gukumenyithia mareme guthie na mbere na kuhanika mwena ucio wa igoti ile ya Milimani na tukigukira report yake hani ati kiha kinene nikigumeire itura ria Kimiritia guku ni gatundu ya muhuro thutha wa mundurume umwe uria ukurikanite ta John Mwaura guthesha mutumia wake na kahiu ngingo na gucoka kuita kurerikana kihumo kia ngucanio no ni mutumia kwaga gutiga guthoma kanitha iri na witikio mwogo neria yugite nginyagia ciana inyanya iria mari nacio citige githomo mutumia ucio ri waratangikirwo thibitari-ini umwe wa Gatundu ari hatikaini riri mweri wa muthuri uri mucari-ini ya Gatundu. Mwandiki witu Weru wa Mwangi hari na riboti ino. Niki hana maithori maria magomeire itura ria Kimiritia Gatundu ya muhuro thutha wa mundurume umwe guthecanga mutumia wake na kahiu ngingo na kundu kungi mwiri-ini na kumutiga ari hatikaini nene nake muthuri aracoka kwita. Ani aria iguire na ndiramuria wanetu no wa gutheca aranjirire hini netu wa theca na aratheceirwo kahiu haho gakaimbikana na bande no engi na gatheca guoko gakaimbirana na guku kungi na guoko no ni ngimutiga Saint Jude weri araragia kundu kuriku muno. Kihumo kia ngucanio ino gikirikana ni mutumia kwaga gutiga guthie kanitha imwe itura-ini riu iria irikanite ikoretwo iri na kirira kiogomu amu aumagara acokaga mucii thutha wa ciumia igiri. Ni wega andu makaragiriria maundu tondu ta riu twathikiriria atumia ni na muthuri ni marakoretwo makinegenania ni tondu wa kanitha. Muthuri ndarenda uthie kanitha uyu na wathie ringi ndugucoka mucii tukiigua uguo niguo kurathia kutinda akiumaga agathi riu agathi na kuu Githura ikanitha na akarara na kuu agoka ta wiki ta igiri agoka. Kanitha uyu ukiorotwo ni kuregana na ciana cia mucio inyanya cikorwo cigithie thukuru undu uria urehereirie ngucanio ya muthuri na nyina wa ciana ici. Complainite ni undu wa kanitha ucio tondu he kwaraire keca guku na itura riothe ritiari ria gukoma uguo ni ingiuria thirikari kanitha ucio agikorwo niguo uguthie utuike wa kuhingwo tondu agikorwo atumia matiratuika gwathika riu ni uhoro wikieha ungirora ciana iria iharia ciana icio nicio ciatigwo uria ne maitu ena miaka 90 uguo mucio ni watigwo na kieha. Mwiritu wa mucio uria watigeire githomo ari form 2 ari we utigeirwo igiririki wa ciana mugwanja makiuga ati no mende gucoka thukuru. Ciana nyingi cia mucio itirathie thukuru na ni undu ati wa kanitha uguo ningienda ona ni turie thirikari ithuthurie tondu kungikinya andu ati mutumia urathi mukerwo ciana itige thukuru ri turi na rucio rwitu. Ndamuthaitha mundeithie gucoka thukuru tondu ndatigire ndi mwanake munini na no njende gucoka. Ndatigire thukuru form 3 ni undu wa ngiwo kanitha tondu twathiaga kanitha iyo tene ndi form 2 niyo yatumire babambie kuga ndegũtũrĩhĩra school fees niĩ nĩ ndacokire ngiuga atĩ ndigũthiĩ kanitha ĩyo. Family no igithii na mbere na kugirika ni undu wa mutino uria umakorete riu marathingata thirikari ithi na mbere na gukurira maitho makanitha maria makoretwo magithomithia kirira kiogomu. Grifot Rainoro TV kuma itura ria Kimiritia Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Nĩ ngatho Weru wa Mwangi na tugithii na mbere kurumirira njuragano ya Edward Maigi Ndegwa uria urari murwaru thibitari-ini munene wa Kenyatta muthenya wa ira wodi-ini ya 7B. Maafitha DCI ni maikitie ngono mwikwiru wa ngero ino niwe Kenneth Kolombo Tole uria uri moko-ini ma maafitha ya uthuthuria ugithii na mbere. Ngero ino ihanikite mieri 5 thutha wa njuragano ingi gutafanio o thibitari-ini wa Kenyatta ukuria Kolombo Tole arekwirwo nowe watafanirie ngero ino. Waithira wa Ndwati eno horo makiria.
Mĩeri 5 thutha wa Gilbert Kenyua kũragĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta arĩ gĩtanda-inĩ gĩake, tarĩki 17 mweri ũyũ, mũrwaru ũngĩ nĩoragĩtwo ũrĩa ũrakũrĩkana ta Edward Maingĩ Ndegwa, mũthuri wa mĩaka 54 gĩtanda-inĩ gĩake wodi-inĩ ya 7B, ĩrĩa rĩu ĩhingĩtwo nĩ maabitha a ũthuthuria a DCI. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ maabitha aya a ũthuthuria a DCI, maugĩte Kennedy Kalombo Tole, ũrĩa nĩ mwĩkwĩrwo wa njũragano ĩno nĩaikĩtio ngono, na rĩu arĩ moko-inĩ ma maabitha a DCI ũthuthuria makĩria ũgĩthiaga na mbere. Kalombo Tole ũrĩa kũrerĩkana ararĩ o mũrwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ kuma tarĩki 1 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, arahithũkĩirwo wodi-inĩ ĩrĩa ararĩ thutha wa makinya mataritari irarĩ na thakame, kũmerekeria wodi-inĩ yake, kũrĩa marakorire macuka ma ũrĩrĩ mararĩ na thakame, na kahiũ karĩa karekwĩrwo gũtabania ngero ĩno gatetwo nja ya wodi ĩno, gathaĩtwo na grovu cia moko. O riboti-inĩ ya DCI, yonanĩtie Kalombo Tole nowe arekwĩrwo gũtabania ngero ya mweri wa kerĩ ya kũraga Gilbert Kenyua, na rĩu arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ matigĩtwo na hahũ ya ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri wao thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithira Nduati. Waithira arĩa manyitirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano makoretwo magĩkinyĩrwo makĩambĩkĩrwo thitango itiganĩte, imwe yacio arĩ cia ũtoi. Ciũria cia kana ĩyo nĩyo thitango ĩrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩambĩkĩrwo nĩ ciumbũkĩte, ataramu a watho makĩgweta thitango ici na mbara cia kĩũteti, amwe makoragwo mahetwo mbĩrũ ya igũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe ao maikare rumande nĩ kũremwo nĩ kũrĩha. Jenga wa Wambui nĩ arathathaũra ciĩgiĩ mbĩrũ ya thitango cia ũtoi na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo ekĩte nĩguo thitango ĩyo ĩkorwo ĩna mithingi mirumu. Igoti rĩa Thika nĩ rĩmwe rĩa magoti marĩa manyitirwo mĩrũrũngano-inĩ mũthĩ wa Sabasaba matwarĩtwo mambĩkĩirwo thitango itiganĩte, angĩ magĩkora igoti rĩa Kahawa rĩrĩa rĩtwaragwo macira ma ũtoi. Wakiri Kariuki Wanjiri agĩtarĩria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mũndũ ekore agĩthitangĩrwo ũtoi. Gũkorwo arĩ wa a known terrorism group ta Al-Shabaab, Mugiki, ta icio guo. Acoke mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na weapons na indo cingĩkorwo cigĩtũmĩrwo for mass destruction ta mũcinga. Nĩ tarũ ngĩrora ciana ici citangĩtwo kũrĩa rĩ, ihiga gũtirĩ hĩndĩ rĩgagĩtuĩka atĩ ihiga rĩu nĩrĩo aratũmĩra terrorism aca. Ougĩte macira mamwe marĩa mambĩkĩtwo mahana ta manyitithanĩtio na mĩguĩ ya kĩũteti, makĩria marora mahĩtia marĩa mandĩkithĩtio. Tondũ Director of Public Prosecution kana mũtongoria wa thitango nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrecommend, nĩwe ũhetwo hinya wa kũrecommend nĩ thitango ĩrĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũthitangwo nayo. Na Director wa Public Prosecution he handũ aragwa. Rĩrĩa wanyita mbeũ ĩno njĩthĩ, mwathimwa mathitanga igoti rĩa Kahũa under Porter, watho wa anti-terrorism. Wa mbere kũu nĩ kũ-polarize kana nĩ gũtũma andũ acio manjie kuona ta rĩu no atwara mũndũ igoti rĩu nĩ kũmũhinyĩrĩria mũno, na ningĩ no amũhe rĩtwa rĩtarĩ rĩake, no amwĩta terrorist, na nĩ ũndũ no amwĩta gĩtoi, na nĩ ũndũ mũritũ mũno atĩ mũndũ ũcio ona angĩcira na acoke areke na ndĩna ũma. Aingĩ ao nĩ arĩa makũrekio kana othe nĩ makũrekio. Mũndũ ũcio nĩ atigagwo na rekondi ya gwĩtwo atĩ nĩ terrorist kwĩ mabũrũri nginya atangĩthiĩ. No akauga ona cira ũcio ũngĩkambĩrĩria, mũcirithania ena ũhoti wa kũrega cira ũcio, makĩria rora mũthingi na mahĩtia ma thitango. We wĩta jaji no ũrege kuoya plea ya terrorism, andũ marehetwo na ti terrorists. Force prosecution ĩkorwo ĩkĩmathitanga na maũndũ ma arson, maũndũ ma assault. Tarũ ngĩrora rĩ, hena ciana cithitangĩtwo cia na gũkoma tu. Ũraigua atĩ anga nĩ aikirie ihiga, nĩ aringire mũthigari kĩara, anga nĩ ekire atĩ, anga nĩ aringire ngari gĩcicio. Honestly, coke thitange mũndũ ũcio na terrorism. No nĩ gũthũkia ũrathũkia maica ma mũndũ. Ndĩrona ta thirikari ĩrenda gũtũmĩra kĩũndũ kĩu nĩguo andũ metigĩre gũthiaga mĩrũrũngano, no nĩ makwenda maririkanio katiba ĩno yahĩtũkirio mwaka wa 2010 nĩ katiba ĩtũhete rights nyingĩ mũno, especially harĩ ha Bill of Rights, na right imwe andũ mahetwo nĩ icio cia mĩrũrũngano. Arauga nĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe
kuheo bodi no ta macira maisha ikuhi kwina nganja ciuria bodi iraheanwo niki kindu kigikororagwo we wi flightless kwi mundu ungiura wina family kana yo kuria umite family yanyu nire tikira ukarugamirira nire mbere urathitangwo kana wi habitual tondu mundu gwika maundu agicokagira ri ucio ni magwo bodi na bodi yagire uko a reasonable undu mundu angi afford ni horo wake ha muno tondu tukirora kairitu karia karakwirire kuria Nyanyuki ati etitio bodi ya ciringi 50,000 o igoti ni riuritio ritigetikire kuhuthika kurwa bara ya uteti hoka ni macira maria mambikirwo aria manyititwo hindi ya mirurungano amuwatho noguo mwihocio kuri aria maretha kihoto na njira ina uma na waragania injustice ira makurehe andu aria makutuma makorwo labeled ta terrorist bururi uyu ni makorwo mari ingi muno na ciana ici ni ciuko ci traumatized hihi hau thutha-inĩ nĩ tũkahota kwandu thĩna ũyũ twamareherera nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria gũkamũiria wĩciria gũthitanga mũndũ. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Njenga. Tukĩhũgũkĩra riboti yake hakuria mwena wa Murang'a nĩ atĩ ihoru maita merĩ kũrĩ famĩlĩ ĩmwe ĩgũthiĩte kũruta mwendwa wao nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Mountain Zuma gũkũ nĩ mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Keno na nĩ thutha wa atumia erĩ harĩa kũratuĩka nĩ anyina ũmwe kũgũthwo nĩ rori magĩkĩra bara gũthiĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya kũiga mĩĩrĩ. Joseph Wachira no ũratarĩria. Rũcinĩ rwa wagatano thaa 3:30 barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Keno niho mũtino ũyũ wonekete. Kũratuĩka kuona nyũmba-inĩ ĩyo ya kũiga mĩĩrĩ nĩ hagĩaga na mũhatĩkano mũnene wa ngari. Acakai amwe nĩ makĩraga mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara na kũiga ngari ho na gũkĩra magũrũ. Na ũguo nĩguo kũhanĩkire mũtino-inĩ ũyũ atumia cierĩ arĩa kũratuĩka nĩ anyina ũmwe makĩgũthwo nĩ rori na ũmwe akua hau ũcio ũngĩ agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ena nguraro njũru. Tondũ ngari cikũrũgamĩte haha wega atumia acio nĩ gũkĩra magũkĩraga barabara erwo slow down lakini yakusikia mpaka ameambiwa mpaka mkono simame lakini sasa ametoka na nguvu kama ameingia. Sasa nimepata wa maadhi walikuwa shamaliza kuvuka barabara akakuja kama amewabonda manyitanĩte arĩ anyina erĩ magtuĩka nĩ magũthirwo handũ haha na gĩko kĩrĩa tũrona kĩmwe nĩ atĩ mũtumia ũmwe nĩ ahurũka no ũcio ũngĩ nake tũtiũĩ ũhoro wake mũno. Na kuona kwanakorwo na mũhĩnga wa thĩgĩngĩ haha wa kũhakania mĩena erĩ ya bara no ũgĩcoka kũgũithio na kweherio nĩ andũ matoĩkaine. Aikari mwena ũyũ marenda hekĩrwo bara ya igũrũ ya magũrũ. Na ndimũikari wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Makendu na nĩ harĩ na thĩna tondũ na rĩrĩa yakaguha nĩ twarithagĩra Ngai tũkamũria yoka haha ko hena thĩna tondũ atĩ kĩwanja kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩ hongĩte hagoka andũ mathĩna ta tũtũ. Tia thirikari kana ene mocarĩ ĩno nĩ wega makorwo na ihinda rĩa gwĩkĩra bridge handũ haha tondũ handũ haha nĩ hakuhĩrĩirie andũ aingĩ mũno. Mekĩre bridge kana mekĩre bump na kũrĩa thutha kana na harĩa ũguo nĩgetha gũkorwo na ũhoro wa gũsave mĩoyo. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kagothĩka rĩrĩ rori ĩrĩa ĩkuruhanire mũtino-inĩ ũyũ na ĩgĩkuo nĩ maabitha borithi. Ngiribotera Inooro TV kuma Kabati barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Keno njĩtagwo Joseph Wachira. Na rĩu tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kajiado kũrĩa atongoria kanitha kuma mwena wa Rongai Kajiado ya rũgongo morĩtie makanitha gũtuĩka ũtheri ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ũrugarĩ wa kĩũteti ĩndĩ ti kwĩhang'ĩra na gũtongorio nĩ mĩahũ ya kĩũteti na gũtirika mũingĩ. Mwandĩki wa mohoro mwena ũcio wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. As we unveil the global church paradigm shift. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mũtaratara mwerũ wa gũteithĩrĩria kanitha gũkinyĩria mũingĩ mahunjio na njĩra igwete. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Abbas Heart Family wa Rongai Kajiado ya rũgongo. Atongoria ya kanitha monekanĩte kwaga kũiganĩra na mwerekero ũrĩa bũrũri woete, makiuga ona kanitha nĩ iteanĩirie na ikariganĩrwo nĩ ithenya rĩacio. The church desists in getting into the politics of the world. They must join as light, not interfere. Join as light and be members
of parliament, members of the Senate, members in governance who refuse any evil practices, any bribes, any stealing. Oneness. The church must be one before we go to unite the nation of Kenya. So number one, it is with the ecclesia, the church, we must understand ourselves. And once we understand who we are, we'll understand the vision and the mission of the church. And I want to say, because this movement is global, what we want to say is the church number one, and then the nation of Kenya will be sorted. The solution for the things that are happening in Kenya, the solution is with the church that Christ is building. Matariirie hari ndereti yegimainie na kurungiriria bururi, kanitha ndibatiĩ gukorwo na miaho ya kiuteti, na kanitha ingirugama na murugamo wacio bururi-inĩ ukugacira. Na hakagia na uhoro wa compromise. Makariganirwo nĩ mĩhĩtwa yao ĩrĩa mehĩtire rĩrĩa moyaga mĩhĩtwa atĩ uhoro wa gutungatĩra Ngai na kurugama na ũma na gucaria njĩra ĩrĩa ĩyama. Na tukirora bururi witũ uria ciana citũ cigereire ruo-inĩ na families nyingĩ cigereire ruo-inĩ, rĩrĩa twetereire kanitha woe na igũrũ mũgambo hagakorwo hatirĩ. Ngoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega kanitha ĩingĩre thĩinĩ wa the political space with soberness, with sanity, with understanding. Maya mothe makimarongoreria mubango-inĩ uyu marugũrĩtie makiuga muoroto munene ni wa gutigirira muingĩ ni wataũkwo na kinyi ciĩgĩmainie na ũhonokio, na gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩtugĩ gĩa kũrũngĩrĩria ona mĩtugo kũrĩ njiarwa. I have equipping centers because we would like to equip the believers for the work of the ministry, the way Jesus has ordained us. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Nĩ ngatho mũno Wacuka wa Kĩarĩ nĩ tondũ wa gũtwe mũgambo ũcio wa atongoria makanitha mwena ũcio wa Kajiado ya Rũgongo. Na thutha wa riboti ĩyo tũkwamba twĩkĩrie ũrũ hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩria thĩinĩ wa Inooro Mĩaraho, tũgathiĩ kũraya. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana Rwai, kana utuhurire thimu namba 0708 000 999.
Ni uretha mabati mena inya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Whenever task has been given, we take it solidly as our task. Marutaga wira makirite indi wira wao uthamakaga guothe bururi-ini ihinda-ini o nginyagia weru-ini gikundi kia mwanya kiri na uhigiriru wa ugaceru kiratwarira mbara itoi kwao murango-ini. We take this solidly as our task. Aririta ria mbere andiki a mohoro marahingũrĩrwo mirango ya ugaceru kwionera metungumania ma atirĩrĩri a bururi. Wira uria turutite guku dayo no wonekete kinya kuria kianda ona nie ndĩgĩkomaga itahingĩte mũrango. Kĩrĩa gĩtukenagia mũno rĩ nĩ kuona loko ũcio na nĩ maraikara wega kuma thĩ nyũmũ iria-inĩ nginyagia rĩera-inĩ gĩkundi kĩa SOG kĩrandĩka werũ mbara ya Kenya kĩng'ethanĩra na itoi. Nyitanĩra na Mwangi wa Maina kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma Kĩrĩrĩmbĩ agĩgũithiranĩria wĩrutĩri wa maabitha a Special Operations Group riboti-inĩ ya mwanya ya ugaceru mĩhaka-inĩ. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Haya we nyakanga tagiriria kanwa kau wanjuria ne jukuri ari ingunia ikinyo mwe kuri ari we ukoragwo we mundu shalo muno yani ugathie ukagia ihuna mundu rume ungi alafu expect nie dere so niki ureka what do you need don't waste my time hugo thie governor gamuhethiri yaku I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works, and sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Guthuka gwa barabara citiganite cia matura-ini ni gucungiririe na njira nene kuhotoma kwa miumiririe ya irio kuma migunda-ini thengia mamirioni ma mbeca gukorwo ciamurirwo tabarĩra citiganite cia waki wa barabara kaunti-ini ya Nyandarua, undu uria utumite arimi matura-ini matiganite kaunti-ini no guthie na mbere na gukaya. Mwandĩki wa mohoro Simon Gure ari na riboti iyo. Thengia muigana wa ciringi milioni 500 kuhuthika kugura macini citiganite cia guthondeka barabara kaunti-ini ya Nyandarua mwaka wa 2020 kuri na icigo imwe citahotete kugia na barabara njagiriru na uguo kuhotomia mihango ya urimi kumana na barabara guthuka. Twina mathina ma barabara citu ni thuku, tutihota kumiria iria, tutihotaga ona ya tukugetha magetha maitu, tutithaga kumiria, tumagiria na bunda kana matake na bunda makuwa na ng'ong'o. Itora ria Uhuru B mwena wa Tumaini ne kumwe aikari makoretwo magomeirwo ni thina wa barabara guthuka thengia gukorwo riri na utonga muingi wa irio. Ihinda riri twina challenge nene muno ithwe aumiri a iria ni tondu wa barabara makiria ni undu wa guita iria ona ningi gucererwo riria turaumiria iria wakora wa cererwo ukiumiria iria ni undu wa barabara guthuka no wethire andu oke magukirie kana magutindike. Taru wiki ino ni njitite irio hakuhe maita matatu na iria riu murimi ndoi riria akunengera iria utware o riu iria riu ni riaku. Maugite ona gutuika no hinya gukinyaniria wira wothe wa guthondeka barabara o rimwe kumana na itumi citiganite hari bata gutigirira barabara iria thuku makiria ni cietherwo kihonia kia ihinda wakamuira wira uria munene wa gucithondeka ukinyanirio. Tukiumiria waru icio ni tugiikaga muno itha tumirie na migongo ka tumiririo na bunda na tukiumiririo na bunda icio no kurihana ni waru iria turacoka kugurirwo besho na niguo indo ta bataraitha citurire mbia nyingi tugigatuika a kuhanda. Turaguthaitha twinyihitie turorere barabara ici magetha maitu matige guthukira migunda iria ritu ritige guitika niguo tuhote kurera ciana citu tutare na mathina maingi. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha augite thirikari yake ni irerutaniria kugacirithia barabara matura-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Nyandarua tuthie kwa nginyagia kaunti-ini ya Kiambu kuria muhatikano uria urakoragwo tauni-ini ya Banana Kiamba unioninitwo na matatu ikahingurirwo thitĩnji iria irakagwo guku endia miariro makihingurirwo nduka cia kiriu mubango-ini wa gubanga matauni ma Kiambu. Tabarĩra ta ici ikoretwo igĩtwarithio na mbere matauni-ini ma Kiambu na niguo kuhe riri mweru uthiũ wa Kiambu. Charles Gĩkunga wa Kariuki ena ũhoro makĩria. Matatu na bathi cia kambuni irutagira gukua athii kuma ni ya Banana icigo ngũrani cia Kiambu na Nairobi nĩ ibangĩtwo na kũhingũrĩrwo thitĩnji njerũ iria irakoretwo igiakwo ni kaunti kuria matatu 300 cionetio gwa kurutira wira. The capacity ya kuhold more than 15 SACCOs na ina space ingine hata SACCO wengine wakija wale wanyabiashara wetu wa Kiambu wale wangetaka kuanza biashara ya matatu kuna space tutawapea, lakini kuna ile mpangilio ya kupea mtu nafasi ya hii kiwanja. Iyete ihinda iraya koguo tungigithondekerwo tweheranwo nao ri andu hau no hakohehega ina nona andu hau munene ni arorete kwanja mawira ri hau akiriho munene ahutĩtie. Kuringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, ino ni imwe ya tabarĩra iria itongoretie kurika kuria tauni ciothe iria iri kaunti-ini ya Kiambu itanyitwo kuheo uthiũ mweru. Muthii uria rioka kuingira ngari haha kungikorwo ni kuroira kana gukorwo ni hwaini kana ni ukuite mirigo ni tuguthondeka irugamo ithatu iria cietagwo study ate gukungiura no wiwe mbura kana wena kamurigo wigirire hau na weterere ngari ire ragukua koguo tutirikitie ni tugwikira study ithatu hari andu mariukaga makeyua. Mubango wa kweheria muhatikano uria ukoretwo tauni-ini ici ngari cia ukui wa muingi igitharana athii nao onjoria a miariro magietha gwa kwara indo ciao urorete gutabarirwo onjoria nao magiakirwo nduka nyinyi na thaka cia kuhurira biashara. Kabarabara gaka gothe nginya gukinya haria thibitari-ini ndirekira kioski ta ici ciothe acio meho tumandĩkithio othe
negetha oro nao we mwendia wa waru we mwendia wa marigo we kawira kare orutagira hau wona warekia wira waku hwaini ukehingira wega indo ciaku theinie ukeinuka rucio gaka ningi uhingure twekere nginya thitima thiini watokio tutu tuothe nĩ mũbango ũkinyanĩrĩtio ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu na bengi ya thĩ mũbango-inĩ wa kwarahũra icigo cia mũthubarĩ ikorwo ihandũ andũ marĩrutagĩra wĩra mũthenya no tuko ngari citũ cikarũgama handũ hega ũkazi nĩmegũkorwo makĩruta wĩra mwega mũno tondũ nĩmekweherio barabara nao matonye kũu nyũmba-inĩ icio koguo rĩ wamatangi hau no ndĩmũhe pongezi handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karori Banana Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Rĩrĩ mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte makoretwo magĩtetia thirikari ya President William Ruto rĩkĩrĩa marauga nĩ kwaga gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ ta ũrĩa merĩire mũingĩ. Minister wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Opiyo Wandayi nĩ atarĩirie atĩ President William Ruto no arathiĩ na mbere na kũrutĩra mũingĩ wĩra, noguo mũingĩ wĩtheme na ndeto cia mũhuhu iria ikoretwo igĩtambio. Wacuka wa Kĩari nĩ ũratarĩria ici. Minister wa mahinya maria mahuthikaga o hamwe na maguta guku bururi-ini Opiyo Wandayi ni agithitie kiene atongoria aria augite makoretwo makiaria miario ya guthagathagia na gute muingi na watu wasipotoshwe na propaganda na vitina na maneno ya kupeleka kurudisha watu nyuma. Sisi kama nchi ya Kenya tumepiga hatua kubwa sana kwa mambo ya maendeleo. Serikali iko imara kabisa, haitingiziki. Ninyi wananchi wa Kajiado West na Kajiado kwa jumla nashukuru sana. Kwa sababu mmekataa kujiunga na yale mambo ya fujo, si ndio? Ya juzi. Mambo ya fujo, mambo ya fitina, ninyi wananchi wa Kajiado mmekataa kujiunga na, si ndio? Wandayi augite thirikari ya President Ruto no irarutira muingi wira na kuria athiite na mbere na kwagithia kiene na guteaniria miario ya mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro yegemainie na nyongerera ya thogora wa betoro bururi-ini. Na hata hii mambo ya mafuta juzi nilikuwa nasikia watu wakilialia. Kenya bado huko mbele kabisa katika mambo ya mafuta. Kulingana na mpango ya Mheshimiwa Rais tumehakikisha kwamba hata ikiwa tuko na shida duniani kama ya juzi vita ya kati ya Israeli na Iran ambayo ilifanya bei ya mafuta ikaenda juu, hapa Kenya bei haijaenda juu zaidi na hata bado itarudi chini. Aretio hĩndĩ icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro akĩrugũria tabarĩra cia ũtambia wa thitima cia tũhũ gũkũ kũrĩa mĩciĩ ĩtanyihĩire 700 nĩyo ĩtanyĩtwo kũgunĩka. The biggest projects that we have CS, it is in to cost about 100 million. About 99 point something million, na tutaweza kupatia watu zaidi ya 770 stima. Ni project, one of our biggest projects actually in the country. Nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria gũkũ matongoretio nĩ mũmbunge George Sunkuya. Almost 300 million kwa constituency nyingine inabaki kama 150 kwa sababu aliweka kama 506 million ambayo waziri ameweka hapa, lakini yani Kajiado West, lakini hapa ndio imechukua pesa nyingi sana. Kwa hivyo tafadhali hata mkipata mwangaza mlipane, nasema mlipane, mlipe madeni. Asante sana, mlipe madeni. Usikae nje ya serikali. Na watu wengine wanasemaga nimepotea njia. Na sijui kama mnaona ukikaa nje ya serikali ukanyona hizo utapata nini ukiwa nje ya serikali. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya ithũĩro Getwo Wacuka wa Kĩari. Nake Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ augĩte harĩ na ũthuthuria ũrathiĩ na mbere wĩgĩmainie na kũrĩa kana arĩa aingĩ kaunti-inĩ ya West Pokot na kwenjera ndeto ĩno makĩria. Murkomen arĩtie hingo ya icera rĩa gũthũrima ũgitĩri mwena ũyũ torĩa Gĩcimo Joseph aratarĩria. Thutha wa ndeto kũhunja gĩkundi kĩa andũ gũkorwo makĩnyita andũ kũmoraga na gũcoka kũrĩa nyama ciao kaunti ya West Pokot, Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte thirikari nĩ yambĩkĩte ũthuthuria. Ekwĩrwo 13 nĩo maikirio ngono kiumia kĩhĩtũku magĩkuruhanio na gĩko gĩkĩ kĩa magigi na gũkoretwo na kĩagago kĩnene kũrĩ mũingĩ. Investigation will go on, but we will do investigation to find out what exactly happened.
but also we will have to audit our systems to know how did such a very heinous act happen in a place like this. Andũ anana nĩo mandĩkithĩtio kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga, hamwe nao nĩ andũ 3 agima na ciana 5 gũkĩrĩkana thengia wa kwĩrwo kũrĩa andũ aya makoretwo makĩendia ciĩga imwe cia mwĩrĩ. The question of this barbaric act of cannibalism, heinous act of cannibalism, is now different. We need to find out exactly what kind of human beings are these and why are they doing this issue. Does it also link to mental health issues? Murkomen arĩtie hingo ya icera rĩa ũgitĩri kaunti-inĩ ya West Pokot kũrĩa wĩici wa mahiũ ũkoretwo wehereirie, akiuga arĩa othe makuruhanĩte na wĩici ũyũ nĩmegũtacũkĩrio makinya marũmu ma watho. Sisi waziri tunaomba tu wakati watu wanavuka hiyo border wafanyiwe verification vizuri na wafanyiwe search vizuri, ndio tujue ni akina nani wanakuja Kenya na wanakuja kuishi na sisi. Hata ichukue siku ngapi? Na niliambia hii wakora, hata ichukue siku ngapi, serikali ya Kenya itakujia wewe mpaka penye huko. Unajua saa hizi mtu anafikiria anaenda kujificha kama Molokon, mwingine anaweza fikiria anaenda kujificha kwa Sakatuko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩshimo Joseph. Atumia a rũrĩrĩ rwa Ukabi nĩ magarũrĩte ũndũire wa gũthondeka mĩgathĩ na indo ingĩ cia cuma na kũũtua njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra na gũkũria ũndũire wao. Kũgerera ikundi cia gũthomithia ũhũthĩri wa cuma, atumia aya rĩu nĩ marahota kwendia kĩrĩa mathondeka gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa mahotithĩtie gũcenjia mĩtũrĩre yao. Weru wa Njũgũna ena riboti ĩno makĩria. Kaunti-inĩ ya Kajiado, ũthondeki wa mĩgathĩ ya cuma nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa metĩkĩtio ma kũgemia ũndũire na marĩa atumia mahũthagĩra gwetha ũboco wao wa o mũthenya. Shanga pia imelete manufaa katika familia zetu. Tunaweza kulisha watoto wetu through Shanga Initiative. Tunaweza pia somesha watoto. Miaka mĩingĩ kwĩyoha mũgathĩ ũkoragwo njĩra ĩmwe ya gũkũrithania ndũrĩrĩ, na kaunti-inĩ ĩno atumia aingĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa gũthondeka mĩgathĩ ya ciũma nĩ mathondekete ikundi ngũrani kũruta wĩra wa gũcithondeka magĩciendagia gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kwa mila yetu ilikuwa ni mzee inaangaliwa na kila kitu, chakula, kusoma kwa watoto na mavazi pia, lakini kwa sababu ya hii tumesaidika tena. Wamama sasa tumewafungua wachukue hiyo majukumu, tusaidiane na wao. Makĩaria igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa mamũkĩrĩte ciũma makĩria nĩ mathing'ĩrĩirie bata wa kũnyitanĩra ta atumia harĩ gũkũria rũrĩrĩ na wonjoria. Kila mama atakuwa anaenda kukaa chini kushona, kwa sababu tumepata ushanga kutoka mheshimiwa wetu, na tumefurahi sana siku ya leo kwa sababu mafifarua hatutakuwa tunafanya tena. Kila mama atakuwa anaenda kukaa chini na kushona ili aweze kwenda sokoni. Kũgerera mĩbango ngũrani ya thirikari, atumia nĩ mekũhotithio kũheo kanya ga kwamũkĩra mathomo ma biacara ũrĩa megwetha thoko ya mĩgathĩ na oho gũtũmĩra ũtaaramu wa kĩrĩu. Kuanzia independence, hawa wamama kazi yao ambao wanajua kufanya ni kushona shanga. Maana 70% ya wamama hapa hawajasoma, hawajaenda shule, lakini wamebarikiwa, wanashona shanga, watoto wanasoma. Ile kitu naweza kumwambia Lea, Mungu akubariki na uweze kututafutia soko ambayo tunaweza peleka hizi vitu zetu. Tunakuanga na soko ya Nairobi peke yake, hata tunaweza tafutiwa soko internationally na tunaweza fanya. Thengia wa gũkũria wonjoria, ũthondeki wa mĩgathĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria ũndũire wa kĩmathai na kũũtambia kũrĩ njiarwa ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mweru wa Njũgũna. Nĩ ngatho Mweru wa Njũgũna nĩ tondũ wa riboti na rĩu tũkwamba twĩkĩrie o rĩngĩ, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũrĩ namo gĩkabu-inĩ gitũ kĩa Inooro mĩaraho.
There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Jetagwo Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kondo ungiura na wake o hau thogora ne ngiri magana kenda ma mirongo kenda na kenda na ne freehold title deed deposit ne ngiri magana meri balance no uri hena meri itandatu oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wake Haro constituency thogora ne ngiri magana matatu ma mirongo itano deposit ne ngiri gana rimwe nayo balance no uri hena meri itandatu kwa ohoro Keria tuhorera dimo namba 0721077077 kana utushere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM Brick Homes Limited, a touch of fulfillment. Ruiru Mabati Factory aburi gozi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Endi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. We ngoro yakwa ukirituheirwo niki urathinika uguo niki uri thiini wakwa wirigagirire mwathani nigukorwo no uri mugoca owe muhonokia waku riria wina matarania Ngai niwe mwihoko waku na nikio tabarire ya rurumuka o kiumia ikoragwo igikuhe mwihoko gugwikira hinya gukumiriria kuhetukira mahunjio nyimbo cia guthathaiya tutingiriganirwo ni mutukanio mwaki sikonge tiga guku kwa Inoro TV. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro kaingi na kaingi athi hamwe na atwarithia a nduthi ni mekagira muhuthia munene uhuthiri-ini wa helmet riria marakuo ni nduthi ndeto iria cangagirira wongerereku wa mitino ya barabara athi aingi magaga kwarukia itharaita riri na itumi cia gukorwo itari theru riria atwarithia nduthi maugite maraga gukorwo na helmet kumana na thogora wacio wa iguru tabarira-ini ya ng'ano cia nduthi umuthi Julius Karithi wa munene ni arejera muri wa muhuthi uyu uri urikitie athi oro hamwe na atwarithia a nduthi irima-ini ritari muthia ria mitino. Icunjĩ kinene kia aria mekorete hatĩka-inĩ matangiruta mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ wa thĩ nĩ kumana na kiugo mũhũthia wanatũma mwathanĩre wa bũrũri ũtharare andũ mathinĩkane na angĩ metane mĩrura kumana na matua matuire mũhũthia ũrĩ kũndũ guothe na ona ici cia nduthi itingĩganĩka itarĩ kiugo mũhũthia kũrĩ arĩa monirie ngata mawatho ma ũkui mairire nguraro na rĩu makĩrie kũimbĩrwo. Ici nĩ ng'ano cia nduthi.
Rũhonge rwa ũkui wa nduthi no rũtongoretie harĩ mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga bũrũri-inĩ. Riboti ya rũhonge rwa kũramata ũkui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA mwaka mũthiru ĩkĩonania atwarithia a nduthi matanyihĩire 1,133 nĩ makuĩrĩire barabara-inĩ, na mwaka-inĩ ũyũ gatagatĩ-inĩ ka mweri wa Januari na mweri wa Ĩtatũ andũ matanyihĩire 431 nĩ matete mĩoyo kũgerera mĩtino ĩkuruhanĩtie nduthi, mĩingĩ yayo ĩkiumana na mũhũthia wa kwaga kũharũkia helmet ũrĩ nduthi-inĩ. Kĩhũthia nĩ gĩkoragwo kĩho thĩinĩ wa andũ aya makoragwo magĩtwarithia nduthi ici citũ, tondũ aingĩ maugaga nĩ manogaga gũtinda mekĩrĩte helmet, kana ndagĩka ĩyo ya gwĩkĩra helmet makorwo magĩtengerani na mbeca. Ndanakorwo na accident mwaka wa 2020 na nĩ ndagũthĩtwo nĩ ngari ũru mũno ĩkangururia ĩgacoka ĩkangomera. Reke njuge nĩ ignorance makoretwo menayo, nĩ ta gĩthomo matarĩ marakorwo menakĩo, matikuũkĩte bata wa helmet. Kuma mĩaka-inĩ ya 80 na 90 rĩrĩa nduthi cianjĩrĩirie kũhũthĩka Kenya, helmet ihonoketie mĩoyo ya aingĩ, ona gũtuĩka arĩa maunĩire ritho itharaita rĩrĩ. Rũgano rwao rũgwokirire kumana na mũhũthia ũrĩa watigire kĩrĩro famĩlĩ-inĩ nyingĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao kũgerera mĩtino. Niĩ nĩ ndacemania na mũtino wa nduthi, na ndacemania na mũtino ũcio wa nduthi ndekĩte helmet. Gĩcicio kĩo nĩkĩo kĩahutirie haha ũguo ndi mũtwe wakwa imire ũrĩa mwega. Ta ũrĩa twĩraga mũndũ wa ngari ndũkohe mũcibito wa mũthigari, mũcibi wĩkĩrĩtwo wĩohe wĩgitĩre. Koguo nawe mũndũ wa nduthi wĩgitĩre. Ririkanaga atĩ mũtino wa nduthi ona kanini atĩa, mũndũ ũrĩa maita maingĩ mũno umiaga nĩwe mũtwarithia na we ũkuĩtwo. Administration ĩho rĩngĩ gũka tukĩgeria ku enforce ũhoro wa safety rĩ, tũtiroka atĩ kũmagag, no tumeraga na kaundu ona umekuelewa na twako tu Fred. Hakuna sababu, ni sijui kama ni vivu au kama ni roho ngumu, lakini waelewe boss, hiyo si maisha yako, hiyo ni family yako, hiyo helmet si maisha yako. Mimi namwambia ukweli watu wa boda, msikune pombe, msikule nyama choma siku moja tu, one day. Hiyo pesa ukisave unanunua helmet. Ona gũtuĩka atwarithia a nduthi maruga helmet ici nĩ igĩte goro, na ũguo makaga ũhoti wa gũcigũra. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ona arĩa marĩ nacio aingĩ ao maticihũthagĩra, na to atwarithia a nduthi ĩndĩ ona athii arĩa makuaga. No njugire no endu wao tondu ndũngĩringĩrĩria mũthigari ndangĩhota kũrũgama bara atĩ atinde agĩkũnyita o mũthenya. Rĩu nĩ mũndũ aikare tu mwene na hakiri ciake one bata wa kũmĩkĩra. Ũkuaga helmet igĩrĩ no athii nĩ maregaga gwĩkĩra, tondũ maregaga gwĩkĩra nĩ gũkorwo atĩ nĩ ciratangamana na andũ aingĩ. Kono tũhoya thirikari ĩgĩtũgũithĩria rates cia import material, nĩgetha tũthondeke helmets njega na bei ya thĩ, nĩguo rĩu ndangĩhota ku afford helmets ithatũ kana inya nĩ ũndũ wake na passenger wake na mũkui ũrĩa akuĩte na passenger wake. Kũringana na atwarithia a nduthi nĩ manogire gũtitikana na itharaita rĩrĩ nduthi-inĩ, kuona athii magagũcihũthĩra kumana na ciĩgwatio cia kwaga ũtheru, na kũrĩa ahiki matiendaga gũthũkia njuĩrĩ na make-up ciao, aingĩ makiuga metigĩraga kũgwatania mĩrimũ ya ngothi. Customer nĩ maregaga gũciĩkĩra, tondũ in fact tũcemanie na mũirĩtu arenda gũthiĩ Mũrang'a kana arenda gũthiĩ Nairobi, wamwehe ngũbio nĩ egũthiĩ ekĩre na maguta marĩa mao. Wena woka rĩu nawe wĩ mũndũrũme wamĩoya ũguo na arũme matikendete mĩruki akamĩrega. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩgathĩkĩte watho wao mũtwarithia kwĩgwatĩra itharaita rĩrĩ, atwarithia marauga irĩ na goro, aturia acio makiuga mambatĩirie thogora kumana na mũrigo wa magoti ma indo iria ituraga helmet gũkũ bũrũri-inĩ. 1,200 kwa duka, lakini pia watu wa boda hawataki, hawaelewi. Na tunamwambia serikali, tunamwambia county, kwanza county tunamwambia muweke division ya bodaboda. Wagi wa matharaita marĩa mahĩtũkĩtwo nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo KEBS no ndeto ĩngĩcangĩire mĩtino ya nduthi bũrũri-inĩ. Anyiti itemi marauga ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrahũrĩra ndebe waki wa iganda iria ciandĩkĩte aingĩ mawĩra, anyiti itemi ũkui-inĩ wa nduthi marauga no marahatĩrĩrĩka gũkinyanĩria mabata ma jeshi ya nduthi na uguo kũhatĩka ũkui. Watu 2,000,000 wanaendesha boda kila siku. Kama pesa chini, kama ni kidogo, kila mtu anaingiza 1,000. Kama ni kidogo 1,000, alafu analipia boda, analipia mafuta kidogo, zingine anachukua nyumbani. Kama ni pesa ya chini, 2,000,000 times 1,000 is 2 billion. Every day, my friend. Ngano cia nduthi nĩ gĩpindi gĩũkaga na gĩgatũkenia mũno,
tondu namba ĩmwe nĩ gĩkagĩra andũ nduthi motisha wa kũruta wĩra na makeiguo nao nĩ ahũria biacara ta biacara arĩa ingĩ. Koguo nĩ ngatho mũno kũrĩ Inooro na arĩa mambĩrĩirie ũhoro wa gwĩciria rĩciria rĩa nduthi, tondu nduthi to kĩndũ oro ũguo. Ona ũtuĩria wĩra gwĩtwo nĩ atĩ nduthi nĩ ira contribute kĩndũ kĩnene mũno harĩ uchumi wa Kenya. Girafu ya mitino irecungagiririo ni nduthi guku bururi-ini ithiete na mbere na kwambatira o muthenya ukirikana icungagiririo ni atwarithia a nduthi indi to atwarithia mari iki ona aria matungatagira no macangagira hanene hari gucungiriria mitino ino kumana na kunira ritho mawatho na mitaratara ya ukui iria gathikitwo. Ng'ano cia nduthi kuma Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Julius Kareithi wa Munene. Ngatho cia mwanya mundu nĩ ngatho muno mundu gwĩtwo Kareithi nĩ ũndũ wa ng'ano icio cia nduthi. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tuthi ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ macindano ma mbere ma kũhũra tũtauro mũiko rũĩ-inĩ rwa Sagana kaunti-inĩ ya Murang'a maingĩrĩte nduku ya kana ũmũthĩ. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Victor Kinuthia nĩguo atũcorere ũrĩa mbica ĩkoretwo ĩtariĩ mwena ũyũ mbere ya mathako maya ma gĩtarũ kĩa Afrika matirĩhĩtwo mũthĩ wa Kiumia. Thengio muno na nima otoguo wauga kwa ihinda ria kiumia giki giothe tukoretwo guku mwena wa Rapid Camp rũĩ-inĩ rwa Sagana kuria kwina mathako ma kuhura tutaru muiko na twina athaki kana kigomano kana kihitahitano giki kirehete hamwe mabũrũri 11 ma Afrika na Kenya iguku na twina athaki twina andu aria mabangite maundu maya na ndikwenda kwaria muno ngwenda twambe twarie na manager wa timu ya guku Kenya ukwambiriria ritwa riaku twire kuma riria mathako maya mambiriirie timu ya guku bururi-ini ikoretwo igika atia? Ni wega muno ritwa riakwa ni Sami Kanywira na ni team manager wa team Kenya Rafting na umuthi ni muthenya wa kana kuma twambiria mathako maya na ni marathi wega muthenya wa ira na iyo ni tukoretwo na discipline ya mbere iria etagwo down river kuma na kuria Sagana nginya haha na marikire wega muno na kurakorwo ati ni kuromire ahotani ya mwena ucio. Gates ici murwana guku timu ciothe iria cie guku cia Uganda, Tanzania, Burundi, Nigeria ciothe igukorwo igithaka muthako ucio haha wa slalom. Koguo ni tukuria aikari a guku gicigo-ini giki ona Kenya othe moke meonere mathako maya ma mbere thiini wa Afrika guku rũĩ-inĩ rwa Sagana. Anake aitu a Kenya ni mehariirie ona gutuika ati timu icio nyingi cia Afrika ona cio ciena athaki ega. Afrika ni hindi ira ukira ni undu wa muthako uyu tondu ni muthako wa mbere ri ni turenda tunyitirire muthako uyu nigetha timu ya Kenya onayo ikoragwo igicindana na mabũrũri macio ma Rũraya na nikio twina ageni aya. Uyu ni president wa African Council thiini wa Africa. President of the African Council. I'm here for the African Championship, of course, the first one for this great nation, the Kenya, and we hope that the next year we will have an intercontinental championship, and in the same time a second African championship. Riu kwenda twaranirie kwendaga muogoke hanini uguo nigetha ukwambiriria na ritwa riaku we twire utwire wikaga atia guku na labda usalama wa hawa wachezaji uko vipi? Anza kwa majina. Amaritwa ni jitago Simon Marera kuma itura ria Sagana. Ni ndutaga na Rapid Camp eno ya water sports. Kindu kia mbere gwenda gutariria ni tukoretwo tugika mathako maya kutoka date 14 mpaka wa leo tunazidi kuendelea. Leo sasa tumekuwa tukifanya training. Mimi ni one of the instructor, tumekuwa tukideal na safety. Tungirikia itaritie na timu ya Kenya ona ni anga no nyingatwo guku wambiriria na ritwa riaku inyuĩ ni murona ta mukuhota kana ni mukuhotwo? Hama nitojitagwo Jackson Maina Wachira, one of the captain wa Kenya Rafting na
giki gikombe ndwainũka nakio ona korwo tũrĩ o mũciĩ tũkĩinũkie manyumbani na anakare mwena kũnja wĩra wa ma nĩ mwega mũno mwĩrutĩre na mũke tũrutanie wĩra hamwe thengiũ mũno twĩ gũkũ na mũhũri mbica Dennis Kabiru no tũgũthiĩ na mbere kũmũmenyithia ũrĩa mathako maya megũthiĩ na mbere marĩa magatirihwo mũthenya wa kiumia na ũmũthĩ minister wa ũgendi Rebecca Miano nĩwe ũtanyĩtwo gũkorwo agĩũka kũheana iheo timu iria irĩkĩtie kũhotana na ũtangĩkorwo na kĩũria kĩngĩ gũcokeria mwaro kuma gũkũ rũĩ-inĩ rwa Sagana handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabiru rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na thutha wa rugambi rũu rwa kuga atĩ hau nĩho gaturumo ka mathako kana ka mohoro ma mathako rĩu nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra agaturumo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho no ririkana wona ciahanda thaa 10 nĩngũkorwo ngĩcokereria hana mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũmathĩra gũkũ kwa Inooro TV ngĩkwendithĩria mĩaraho mĩega nĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia.